Thengio muno hogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no ne Inoro rucine yambagio thinacara nginya thaa 3 cia rucine na ni tukurehagira ageni kuringana na uria maundu maikaire bururine. Na mugeni witu rucine rwa muthi ari muthenya wa Friday ni Vincent Kamau wa Gicomo. Kamau wa Gicomo ni mutongoria na no muteti kuma guku Nairobi na niwe coordinator wa kiama kia UDA itora-ini ria Roysambu guku Nairobi. Okete twaria maundu matiganite megie uteti wa Nairobi o ndumwe na wonjoria tondu nake no muonjoria wega tu. My brother Kamau wa Gicomo, geitheka na karibu sana. Ndageitheka muno. Nego Rĩu tugeithanagie ta hindi ni undu wa COVID. Ni ndakena rucini rwa umuthi na ningwenda kuoya kanya gaka kugeithia muthikiriria wa Inoro TV na makiria uri uranyona kuma itora ritu ria Roysambu ndikimwire karibu sana wisho na ya Kamau wa Kangethe. Asante. Rege mundu utakuwe ungienda gukumenya makiria hine maundu mariku ma Kamau wa Gicomo ungienda tumenye? Kamau wa Gicomo ni muteti na muonjoria guku Nairobi. Ningoretwo ndi councillor miaka 10 itora ria Roysambu na hindi yo ndari councillor kwaja ndarugamiriire itora kuma Roysambu Zimmerman Githurai Kahua na Kahawa West. Koguo umuthi icio ni wondinya na ndarugamagirira kwaja ihinda ria riritu muno tondu hindi ni gutiari kire mbeca thirikari ndiari mbia gwicoka gukigaywo ngitigwo na wondi igiri wondi cinga igiri cia rugongo ikoyo na muthuri ungi witagwo Bosco Mwangi na nitukirutite wira ndari chairman wa finance na nundu wa kuwa chairman wa finance gituika founder director wa Nairobi Water na ithio twambiriirie kambuni ya mai na tugikiruta wira muritu muno na wira mwega na nditiagira wira uria twaruta mwatambiria mai fi twatambiria mai fi ndari chairman kwa mai ndatwikire chairman wa commercial ndo ni gutambia mai na kuriria na nitwahiria andu a Nairobi mai na tugitwara mai icigo-ini ni hindi yo niguo twarehirie uhoro wa token na tukiuga andu a icagi matige kurihio mai matahagie mai na token nigetha mai nigetha marihio ni niki kiroragwo yani bei ya mai tuagwo niki bei ya mai gutaragwo ni regulated ginya ni World Bank no kaingi roragwo bei ya dawa na production cost mai kuma roi ginya gukinya Nairobi tondu ni mari cost nene muno. Riu umuthi uyu we wi coordinator wa kiama kia UDA Roysambu wekire uguo kiama giki ni kieru muno ni kigeni tondu kina mieri ina riu na riria deputy president ni ndetirwo ni deputy president akinjira Nairobi ena bunge atano tu aria friendly to UDA na riu niendaga kuria gutari na mubunge friendly agie na mundu strong na mundu kwendia kiama. Riu niwe wanjuririe nduike coordinator na ndutite wira tondu registered hakuhi andu 20 na nditanariganirwo ngwire ni ngugiritwo ngugeirie ni coordinator wa Nairobi etagwo Cecilia. Ndageitheka Cecilia wa Irimo. Ndageitheka riu na ni registered andu Nairobi riu turorete andu 200,000 na ni undu wa wira ucio wa kwirutira na ni turakienda na andu ange maingire. Riu ithio tuturutaga wira ungi rucini gwakia gitaga timu yakwa ngamera ni tuthie itoka register no ni turavete gwithie slow ni undu wa kiamba tondu ithuothe ni twathire kiamba na ni turarutire wira mwega na ni ngwenda gucokeria andu a kiamba ngatho tondu marina tuconorithia. Riu ri tuona umuthi gatheti ni hena muthuri mundu thiete kuria gwa tribunal akiuga ni gutunywa tunyirwo kiama kia UDA hau atia riu no muhaka tugerie guthogwo we ni oe propaganda iria cihuthikaga thirikari-ini ungioneka ni uraruta hindi iyo ngithe gutikire na mieri ina ethirite na ndari aria koguo ni kwiheo hihi na no kone mbeca hetwo nigetha tuthoge no ndirenda kumwira muthuri ucio ndimwire ati ithuĩ tikiama ritwa UDA twendete deputy president ona korwo auga kiama kingi
within a month tũngĩkorwo ithuothe tũrĩ kĩama kĩu kĩngĩ. Koguo nĩ matige gũte mathaa mao mamenye the deputy president twendete na twendete tũmwendete na ngoro citũ tondũ nĩ mũthuri wa kĩhoto na nĩ mũthuri ũkoragwo na ũngai mũingĩ mũno. Na ũngai mũingĩ nĩ mũthuri wĩhokete Mwathani ta ithuĩ enyewe ona ũrĩa tũmwĩhokete. Icio nĩ ndeto wĩna ũma nacio mũno. Haya, kĩama kĩa UDA gĩtĩkanĩtie na kĩ? Kĩama kĩa UDA gĩtĩkanĩtie na kũhe Wanjikũ haki yake na kũmũtĩa na kũmũrehe in decision making. Na nĩkĩo Deputy President yugaga tũrenda Wanjikũ agaikara metha-inĩ ĩrĩa ĩrĩtuagĩrwo macira. Nukuona ũndũ ũcio tũkahoteka? Nĩũkũhoteka tondũ mwagĩa na power. Twagĩa na power rĩ, ndũĩ rĩu doctrine ĩyo rĩ, narrative ĩyo rĩ, tũrenderia mũmbunge, tũkenderia MCA. Koguo korwo nĩ wa Gĩcomo watuĩka MP wa kũrĩa Rwecambu rĩ, niĩ ngũbanga ũrĩa Wanjikũ egũka metha-inĩ ya icirĩro rĩa maũndũ ma Rwecambu. MCA githe nake ndegũkĩgĩa na gĩikaro na andũ a ward yake. That is how it trickles down kwĩ Wanjikũ. Thengio Kamau wa Gĩcomo nĩ wagweta ũhoro wa Kĩamba atĩ nĩ mwakenire nĩ Kĩamba no Kĩamba twacoka tũkaigua atĩ gũtiathire na ũigĩrĩrĩki gĩthurano kĩu nĩ kĩarĩ na ũici no kora ũrĩa tondũ niĩ ndarĩ kuo kĩhinda kĩu gĩothe kuma registration nginya gwĩka campaign. Mũndũ ahotwo no mũhaka ethe itũmi. Nĩ ũkũririkana ona mũbira wendaga gũthakwo mũthenya wa mũico no wagiririo gũkĩrwo kĩharo nĩ kĩratũmĩka. Koguo thirikari nĩyo yarĩ na macinarĩ, thirikari nĩyo yarĩ na hinya. Tũngĩakĩiyĩire kũ? Thirikari nĩyo ĩna thigari, IEBC nĩ ya thirikari. Wanjikũ angĩaiyĩire ha? IEBC nĩ independent. Noguo no ndĩmarĩhagwo nĩ thirikari. Koguo thirikari ĩrĩ ona kahinya. Haya, nĩ tũke mũndũ ũyũ ũretwo rĩrĩ kana ũhoro ũyũ ũretwo bottom up economy nĩ mũrawaria mũno kĩama-inĩ. Nĩ atĩa mũrera andũ nĩ kuga atĩ ũguo? Deputy President nĩ ngoretwo nake akauga atuĩka president no provide billion ta 30 billion 30 billion cia ku empower mama boga anake nduthi andũ acio me harĩa thĩ mameo maroni nigetha mahote kuonjorithia na kuhota kũrĩha igoti. Kuga bottom up economy nĩ kuga atĩ you are empowering mũndũ ũrĩa wa thĩ mũno na mũndũ ũcio ahota kũigĩrĩra irio ciake metha-inĩ rĩ, akĩgũra mũtu githĩ ndakĩrĩha igoti, akĩgũra cukari githĩ ndarĩha igoti. Koguo rĩu gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo akĩrĩha igoti. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ rĩ etagĩrĩra mũndũ kauma na njĩra amũhe kĩndũ gĩa kũrĩa. Ciringi ci billion ithatũ wa Gĩcomo rĩ nĩ kũndũ kuma kana cia bũrũri mũgima? Ndũĩ rĩu thirikari ingiuga nĩ kũheana billion 30 rĩ, ingĩkĩrwo budget ya mweri ũyũ ya mwaka ũyũ rĩ, ndũĩ mwaka ũcio ũngĩ nĩ gũgakorwo na ingĩ. Koguo ona no yanjio na faces. Haya tũnaigua ũhoro wa rĩu nĩ Deputy President akiuga niĩ ta mũmbunge wa Rwecambu rĩ, kwĩ mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari cia CDF ciũkaga hakuhĩ 140 billion million 140 million per year. Ũngiuga contract tondũ CDF ĩrutaga o 25% nĩcio ithiaga to bursaries. Koguo 75 igũthiĩ into project. Ũngiuga project ciothe cia CDF irĩkagwo nĩ anake na atumia arĩa mena ngurubu rĩ, andũ acio nao rĩu nĩ wa mainua na nĩ matiga gũkorwo gwĩkate. No nĩgetha maũndũ mau mehinge rĩ, githĩ ti watho ũrabatara gũgĩcenjio? Na gũtirĩ na watho gũcenjio. Procurement Act ĩgĩtĩkĩrĩtie no ũhe youth na atumia. In fact ona makoragwo marĩ special groups arĩa magĩrĩirwo nĩ kũheo matekũrio experience na kĩ. Tũnaigua bandi nyingĩ mũno ũkaigua anga kwĩna Uwezo Fund, Youth Fund. Haya rĩu ningĩ nĩ mwauga atĩ nĩ mũkũrehe ĩno ya ciringi billion 30 iria no nyende mũroreria njĩra kana nĩ mũgunĩte kana ateithĩkĩte nacio nĩgetha hihi tũciũthĩra ta gũthima ĩno ya 30 billion ĩngĩfaulu atĩa? Nĩ njuge
matura maige mbeca icio cia youth fund na women fund ikoretwo igikinyira andu na njira iria yagireire na hihi ni undu wa mashati maria makoragwo ho na iyo ni registration koguo ni uhoro wa bunge niyo yagireirwo ni kunyihia conditions na nigetha andu mahete gwika atia gukomba no nie ni njui group ciganona ihetwo mbeca icio koguo ni irakinya ni kinyaga Roysambu Roysambu no ramigweta muno Roysambu ukaruga Roysambu ndugamaga ni ki mathina maku ni mari kunekirita ni Roysambu mathina ma Roysambu ni maingi muno tondu no ngwire Roysambu tene yari migunda yari migunda ya thungu koguo andu aria origin a Roysambu ri ta Githurai wari mugunda kuri andu aria marutaga wira kou koguo mahana ta squatters wathie kuria Kahawa West gwe mugunda wetagwo Kahawa Farmers kwari kahwa kuri andu ona koguo kuri andu azariwa marutaga wira migunda-ini ya thungu tu ratirire Roysambu yumete haginya ni mihake we dukanagiro dimenya ndi Roysambu ndi Kasarani ndi tagwate Kiambu township Roysambu yumete Muthaiga nyita barabara ya Thika Road guoko gwaku kuma Muthaiga borithi guoko gwaku kwa motho tonya Kiambu Road guoko gwaku kwa urio uthio uguo nginya Railways nanyita oikoroke nginya kuria Kenyatta University ruru ruke ogakegama uguo wakinya Railways karenga igathie kuria Garden Estate okaumira bypass uthie nginya njera ya Kamiti jera ya Kamiti wikoroke maroroi othe ni Roysambu tuthie tu Njatha-ini uthie wakinya Njatha-ini riu utiga kuingira Makiu Kiambu ucoke na njira ya kiria ya Kamiti Road riu athie na Kamiti Road nginya njera ugu haha hetagwa guku gutagwa Zimamani ugu othe ni Roysambu kuria Jacaranda othe ni Roysambu na ningiona tagwe sawa wetiro sawa ndagikwira kugwe thina muingi muno tondu andu acio maruta wira mashamba-ini ri no igwa matiahotire guthomithia ringi ciana wega andu acio matire mawira koguo Roysambu ona ni ri thina kuri matura mamwe maicagi tondu gicagi mundu ni akuona mbuga ya kuhanda ya kuma mugunda gwake no Roysambu riu tondu gutikiremagwo ri kila kitu ni kugura na mundu uyu ndakire wira ndari na income so capital income ri kuri andu very poor no anyita andu marikwa ya nginya irio musada musada tariu ona hindi na corona tumahete irio muno ucoke ukore riu andu aria nao mambireirie mabiacara hindi na corona nayo no iraki mahuri tondu ko ni mikawa ba na ciothe ni irahingitwo na kuwa ndu ngene biashara andu ingire ku ni biashara na ni tu biashara tunini ni andu a biashara nini itari na income ni ata we ungika gutarekwo ni uria wiku tariu mbeca na ici cia CDF mundu uria twathurire tondu akoragwo ari absent tutimenyaga ona itihuthikaga na nikio rate ya ma MP yekwo ukoraga mubunge witu tariu miaka iri mithiru ari namba 269 mwaka uyu ni arageririe tondu arari namba 141 na ni kwaga kuruta wira wina mbeca thie twina thina muno wa macukuru ungitara itura taria Githurai with a population of 200 people registered votes 50 kwi public school imwe etagwo Githurai primary ndinona andu aingi mathomithagia tucukuru twambiriirio ni andu no mathire cukuru cia private na matire na income koguo we need that expansion ya cukuru secondary schools tutire ni hindi twina cukuru ta ithatu ni hindi irakirwo na ni njega ni tura appreciate ungitara mathibitari andu agwitu mathiaga thibitari Kiambu tondu iria twina cio ni satellite clinics itikomagwo itiadimitaga andu
na twina space ta haria kamiti tungiaka thibitari level 3 kana level 4 nigetha andu aitu mone gwa guthie gukoma tondu tangithie Kiambu no uthire Mamarusi guthi Mamarusi urathie ngari ithatu na nduri mbeca by the tondu ni kuria Kayole ino ni kundu kuraihu muno na connection ya ngari riu kuhaica ngari ithatu riu mathina macio mathina magwito ni maingi muno akai mundu no ne andata uri tamatare thina nginya mabarabara gwitu barabara kwaura tazima mani haria mathina maingi muno ma barabara kwaura ndoro tondu ndoro ya kuu ni iria zero area cotton ni gutigerekaga ukora mundu amwire tumia araumira na iratu igiri akana akaumagario na muiretu wa wira kiria kumira nakyo na kiria kuhaica ngari nakyo ucio ni wira wa national government kana ni wa county government guboroka kuma estate CDF ni component emergency hiditeo national mubunge ni we patron wa nyamu itagwo Kenha area yake constituency yake nirio takirira wa mubunge haya ni wagweta muno uhoro wa Roysabu ni andu a biashara una guko Nairobi ni kwa andu a biashara ona yeye mwenyewe we mubiashara na biashara ni ciahutirio muno kuma covid yoka ndikana na Nairobi tuona teriu naguo murimu ni ndongererekete kuhingura economy ndikana ni urona hinda riu ta ni no jurie mugathe president Uhuru wa Kenyatta ni ahingore bururi ni turona na Ngeretha ni mara London laboratory ni marahingurire mehaka yao mabururi ni mathiete mahinguritwo covid ndirathira twambiriirie na wave ya mbere tugithie second wave ya gatatu ni turorete ya kana twagirirwo ni plan guikara na murimu uyu tuhote kuhuthira protocols iria tuhetwo ni ministry no bururi uhingurwo taru gatheti yo muthira ugati andu aria mena mortgage kuri hamanyumba maria maikaraga 70% matirari hathire andu aria mena irabu taru nie ndi murata wakwa wakomborire kirabu akihuthira milioni 5 ku renovate akiheana goodwill ya milioni 3 arihaga 300,000 mweri gugicoka gukihingo riu kwa hingurwo ri ndongiendia kirabu kuma rucini nginya hwaini wagiriirwo ni kuhingura thaa 10 thaa 1 hinge riu nona andu acio riu ndangihota kuriha kirabu kiu andu irabu ni gotahwo maratahwo airitu aria mendagia na mundu ta ucio arandikite andu 30 riu umuthi akoragwo na airitu eri andu 28 me mucii airitu acio 28 ri mundu riu ndari na gia kuria ndari gia kuriha nyumba ndari na muthuri ucio ugakora thina uria muingi ona andu marakeita tariu ikuo nyingi iroka atakiri covid na ni depression mundu akagia depression eciria kana kereka ngero kana riu na depression tondu riu wega twikaga ni condition riu ta ukagera ringi ta cukari ni undu wa depression irehaga mathina maingi ugakora kosi ya gikuo kana ya cukari ucio uria ararehire covid ni depression ugu wagicoma ukona ihinda ni kinyu tucoka ria twari no turumirire protocol ni tuhingurirwo bururi to tariu ona thirikari ena ambition cia gu collect magoti no mara collect magoti biashara irakua ona twagirirwo ni kuheo ihinda tukorwo tutekuri igoti ta mwaka umwe nigetha mundu ecokererie tondu tariu nyumba icio ungirona na ngatheti cia Thursdays urakora ngatheti ta ringi ina page 6 cia auctioneers makianirira indo no urakora mundu arenderio indo cia wira ona tindo luxurious urakora ni marori na turagita giti ukionania mundu ucio ni wira wake wathuka okorwo ni thirikari ne ugire andu marihwo pending bills itire ciarihwo koguo thirikari yugaga undu no gutirekwo ona riu mwere turigagwo karore hinya muno thirikari ni aiko president ni ugire kurihwo na bills tirarihwo riu no tuga economy ni hingorwo andu merwo memenyerere reke andu marute mundu ngihota gukorwo ari in manufacturing
corona 24 hours economy turute wira oguo ona irabu tondu ona gukire andu makoragwo makiruta wira utuku magienda nao gukena utuku ama makiruta wira muthenya maende gukiruta no riu ri kuhingura economy murimu ta mbere na guikara uguo tuikarite ninge ndayuria atirire ni atia wega tondu riu ninge kwahingurania tucokera twarire naguo murimu uria utwenyeririe tariu turari na sawari rari Naivasha andu mari aingi muno no gatonete Naivasha kwina mathina tutigwete gutamba kwa kiria thirikari ona niwe tufiraga tariu nigetha Githumo kugia na murimu uyu wa India ri covid ya India ri gutuikaga ni muhinde waumire India agiuka hitukite kuma Nairobi nginya Githumo niguo koguo korwo no kugitirwo andu aria marauma nanja turekwo ithuĩ twi guku tuikare guku ithuĩ tutakire na mirimu ino na ni kureherwo twareheirwo na ni ndega iria cietikiririo guka o tukimenyaga ni guthuku haya kejoke kwi mwiroreri na ngwajia na mundu ugwitwo Dr. Paul Kevisho ajira kama ugeithia wa Gicomo ndagaithika akoga ruto akoretwo thirikari-ini ihinda riria iraihu muno why hasn't he initiated the good agendas he has been selling? Isn't he in government? Maundu maya arauga ngekari araga gwika niki ne thirikari-ini kama akang'ethe no ngwire miaka ya mbere ya thirikari ya Jubilee iria Uhuru marutaga wira na deputy wake ni tuonire maundu maingi muno mathire na mbere no thutha wa second term ngeithi cioka deputy president ni igirwo kando deputy president ona ndetagwo micamanio maingi na riu ndungihota ku influence boss yaku agikorwo ndaraguthikiriria kana ndarakwenda koguo tutingi blame deputy president maundu ma thirikari tariu ona ni aciaga micamanio ya cabinet hau mbere tamu ya mbere riu iciagwo ni Matiang'i riu deputy president agikate kuigwa kando kana kuiga kando ni kweherio kana ni kweherio ni kweherio we no weherie wira-ini akiri deputy no atiriri tariu no ngwire ati ta governors ni undu wa gwitigira ma deputy mao ona no ko ndumenyaga governor wa kundu ta Murang'a gwate tariu ni ndio governor wa Naikuru deputy manyita tondu matirehagwo mbere matirehagwo na wira tondu ndio mundu uria wi haria mbere ona no aragwitigira aya akiraga gukiuma niki thirikari-ini yo ngiuma tondu riri ngiuma tondu ni gatiba iria twinayo ri yugite deputy either wa president kana wa governor ni munini ni muguteithiriria koguo ngiaga kuheo wira ucio wa guteithiriria ri no ikaririo giteweterere Ngai muhuraga handshake niki tutimihuraga ni ona ndiugaga handshake ni njuru no riu handshake yokire ikiingata andu aria mari mucii ugiririkana nginya andu aria mari mbunge mari na ite cia Jubilee handshake yokire ikihe andu a NASA ite cia andu a Jubilee ni undu undigithagia hau wa Gicomo kuingatwo kana kweingata kuingatwo tariu mundu witagwo Waicong'o ari na mari na ite nene kuria mbunge cia finance ri no uge ni kuingata ingatire na akorire rucini rumwe ndari obici ya heo wanga mundu wa NASA aria matuhuraga niwe uikaragira manyita point ile ndirenda kuga koguo ni kuingatwo maingatirwo hatari na kihoto nikio andu a bururi uyu na makiria a ruthiami riu nduraria mariactire tondu naguo muingi ni mututeithagia muno andu a magatheti tondu ni mutumaga tumenye uria kurathie na mbere na muingi ni uroraga na ni uthikagiriria na riu ni kwagiire utheri haya handshake itokite ri ni ndio wakirwo guku Nairobi ndio na wala twikaraga guku Nairobi kuhitanira na kirio na ngaya iria ciari guku handshake yoka ngaya icio igithira biashara igithia na mbere tiga murimu wacokire guku uyu wa covid na bururi ukigia thayo president ni ahitirie president ndahetirie
ngeithi ndire handu nie ndecihuraga no ngeithi itiari cia guka uingate mutumia na ciana ciaku Ranyita aigatire andu aria akire nao andu aria twathire ithurano maita meri nio maingatirwo nio mahurirwo na lingi kaundu kangigienda kurehe maingatirwo he gitumi kana hatari gitumi tondu niguo kamugeni toria tona tene twiragwo atiri riu maija niguo kamugeni agicoka akirega kuinuka agikara muciĩ riu ciana itũraga nja na nyina ahũthĩra ciugo cia kũiguĩrwo tha ningĩ kaũndũ kangĩ ngĩenda gũkwĩra mũtumia ũyũ waingatwo rĩ na twana twake mũtumia ũyũ waingatwo rĩ araingatwo nĩ kwagĩra kana nĩ ngwĩre tondũ tene rĩrĩa twakoragwo tũrĩ anini rĩ nĩ weragwo mũgeni oka rĩ mũtigaikarĩrĩre hau mume nja tondũ ona andũ agima makĩaria hatikaraga twana no anyita mũgeni acoke atuĩke ndarainũka nĩ mũkũrara nja he ũndũ ũngĩ ũkwenda kũnjĩra ũkwenda he ũndũ ũkwenda kuga ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona ici ĩno ya kuga atĩ mũndũ ararehe bunjo nigetha tuge gũtirĩ na thayũ rĩ nanyita tukorwo nĩ twĩna kaũndũ nĩ twacemania hana nĩ tweka gĩthurano nĩ ndakũhota ũrehe bunjo nigetha tũgeithanie rĩ mundu ũcio akĩagĩrĩirwo nĩ gũthuthurio arehire bara nĩkĩ agire gũthiĩ igoti-inĩ nĩkĩ na gũkũ kwĩ democracy na nĩ kũrĩ rule of law ona maũndũ marĩa matũmaga kũgeithanio rĩ akĩrĩ maũndũ mũndũ ũcio angĩathitangĩirwo na akorwo njera ta Cuma wa kũrĩa South Africa aya tũkĩ ũhoro wa running mate ngathĩti mũthero oiga tũgĩthiĩ kũhũmũka kiuria kia running mate njokeria kũratuĩka angĩkorwo harĩ ũndũ ũkũmũritũhĩra nĩ kũgĩa na running mate tondũ kũratuĩka batiĩ gũkorwo na running mate kuma gũkũ kwanyu na rĩu okorwo nĩ gũkũ kwanyu rĩ gũkariga akoima Mathĩra akoima Gatũndũ akoima Kikuyu kana Kandara hau nĩ cira mũritũ na no nyende kuga atĩ running mate nĩ mũgũteithĩrĩria na deputy president ntwagĩrĩirwo nĩ kũmũhe wĩyathi wa kũrora mũndũ ũrĩa wĩna meciria ta make na mangĩhota gũtũma aderive kĩoneki gĩake tũtige kũmũhe conditions gũtirĩ andũ matangĩenda gũkorwo nĩo maruta mwana wao atuĩke kuma mwena wa region yao atuĩke running mate na marorete atĩ running mate na Kenya gakorwo na kanya ga gũtuĩka president thutha wa mĩaka yake 10 iyo nĩ ambition na gũtirĩ mũndũ ũtarekĩra a red shirt nĩgetha deputy president amwone ona niĩ ndĩra-register na ihinya mũno nĩgetha anyone nĩgetha ndatuĩka mũmbunge rĩ akona mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũruti wĩra mũno na no andeithĩrĩrie tamu ĩyo ĩngĩ ona niĩ no angĩkendua deputy president wake no ndakare koguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kuoneka na nĩkĩo ũrakora andũ nĩ mararia makauga ithuĩ kura citũ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũtũhe namba 2 andũ arĩa angĩ makauga na ithuĩ nĩ tũkwenda nĩ tũtige kũmũhe conditions aya twambe twĩkĩria tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na direct studio twĩna Vincent Kamau wa Gĩcomo coordinator wa kĩama kĩa UDA kuma Roysambu gũkũ Nairobi narĩ Kanjũra mĩaka mĩingĩ na wakĩigua nĩo mathondekire kambuni ya maĩ ya Nairobi tita gũkũ kuma gũkũ. Haya, good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro Rũcinĩ na ciũria nĩ nyingĩ iratũmwo gũkũ. Twĩna Vincent Kamau wa Gĩcomo nĩ coordinator wa kĩama kĩa UDA kũrĩa Roysambu arĩ Kanjũra mĩaka 10. By the way rĩ hĩndĩ ya Nairobi arĩ Kanjũra na rĩu twĩna MCAs wonaga atĩa? gũtirĩ kĩndũ gĩacenjirie no rĩtwa MCA na Kanjũra ona behaviors ikoragwo irio imwe no njuge hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na ũrutĩre wa wĩra mwega no gũtiarĩ mbia ta rĩu
ithuĩ twakora ndarĩ chairman wa finance nĩngwĩrĩte na nĩ twahota collect ta hĩndĩ ya gakuo nĩ twa collectaga 14 billion ugakora twaheo hota collect 14 billion thirikari nayo nĩ yatũheaga billion 2 through mũbango wetagwo wa LASDAP Latif mbeca cia Latif twacioka macinani twaciĩtaga LASDAP igakorwo rĩu twĩna mbeca billion 16 na nĩ twahotaga kũruta wĩra no ũrakora rĩu thirikari nene nĩ ĩrahe kanjo ya Nairobi billion 14 koguo thirikari ya kanjo nĩ yagwo nĩ collect ciayo billion 14 na rĩta nĩ ciokire billion 16 koguo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na budget ya billion 30 no ũkoraga rĩu makorektaga billion 8 rĩu nĩ maraheo nĩ thirikari koguo ndũgũkĩona wĩra nĩ wathire thĩ tũcoke tene kanjo nĩ yahotaga kurora institutions ciayo ikaheana aruti a wĩra mathoko-inĩ kwahatagwo nĩ kanjo cukuru ikaheana mawashman ikaheana cleaners ũmũthĩ ũyũ nĩ aciari meyandĩkagĩra andũ acio koguo gakora rĩu kanjo thiĩte ĩremetwo nĩ wĩra ona ũngĩririkana tũgĩkora nginya ma estate nĩ gwoka kũhuhĩrwo rwagĩ kanjo nĩ yahota collect mahuti ĩgeka maũndũ today is a bit laxity nĩguo haya hena kĩria kĩroka kĩa rĩrĩ tondũ mũkĩrĩ kĩama-inĩ kĩa UDA ũrũmwe wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩgetha onakorwo nĩ UDA rĩ Gĩkũyũ gĩgagĩitĩrĩra kura ũguĩ no kĩambe gĩkorwo kĩrĩ na ũrũmwe ũkonekana kĩama kĩa UDA ta gĩũkĩte kũgayania Agĩkũyũ tondũ tarĩ ũngĩrora rĩ kĩthurano gĩa Kĩamba kĩrathire ta nuthu onakorwo mũndũ wanyu nĩ aragĩcindire no ũkona kura icio ũrĩa cirathire rĩ maratiganire na nini mũno kũgayania rũrĩrĩ ũguga atĩ hau wa Gĩcomo niĩ no ngwĩre deputy president nĩ agathurwo nĩ Agĩkũyũ othe ona na tondũ wĩra ũrĩa mũnene enaguo na ũrĩa arageria gwĩka nĩ kũnyitithania bũrũri ũrĩ wothe nĩkĩ arathiĩ Mombatha agathiĩ kũrĩa kũngĩ na araria ũhoro wa ũrũmwe wa Kenya andũ arĩa marathurire Jubilee candidate ũririkane Uhuru wa Kenyatta ndararũgama ndarĩ irebe-inĩ koguo andũ arĩa marathurire candidate wa Jubilee no a deputy president no makagĩa na preference ya mũmbunge ũrĩa magĩendeke atĩa amatongorie no gĩtĩ kĩa president andũ othe nĩ makahe Ruto president ndararũgama na hĩndĩ ĩmwe kũrĩa Nyĩrĩ nĩ augire my choice will surprise you nĩ ũkuona president Uhuru choice yake mũingĩ ndũrona ndakaiguithia mũingĩ ciugo icio ngĩcirora no cianalaici rĩ ndaugire atĩ ũrĩa agatũhe no nginya tũkamũrũmĩrĩra augire nĩ tũkamaka koguo ahota gũgatwĩra kĩũndũ na ithuĩ tũmake no tũtikarũmĩrĩra ũcio ageka atĩa no ngĩririkana nĩ akera rũrĩrĩ na rũmũigue tũtingĩmũigua let me tell you ona Rift Valley kũrĩa Moi aumĩte rĩ ngithĩ ndakĩmerire mathure Uhuru 2022 no ngamake mũthikĩrĩirie mamuthurire Rift Valley arĩ na kura nyingĩ ndũĩ ndakĩhotire ndahotire no kũrĩa nĩ arĩ na kura nyingĩ ahotirwo nĩ president Kibaki nĩ ũndũ wa Raila kuga ya Kibaki tosha ĩtiguo na Raila campaign ĩrĩa yekirwo na Gĩkũyũ gĩtĩkĩra no ngĩririkana na Moi wa Kibaki nĩ agĩire na accident koguo timo yake nĩyo yatwarithirie gĩthurano nginya ndagĩka ya mũthia tondũ Moi wa Kibaki nĩ atwarirwo London nĩ thibitarĩ koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ auga president auga thura ing'ania rĩ no akarũmĩrĩrwo nĩ ũkuona Gĩkũyũ takĩnathire wa Ruto ithuĩ twĩna karĩko nake na tũngĩrĩkanĩra ũndũ ta nawe haha wa Kang'ethe ũmenye twĩraga nginya Ngai mwarĩkanĩire na Ikuru ona kĩrĩ Uhuru waririe ciugo icio na makĩhĩta na nĩ mahoya mahoyagwo nĩraririkana nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ Hĩgi kĩarĩ kĩrĩko gatagatĩ ka Ruto na Uhuru kĩarĩ mũingĩ-inĩ kana rũrĩrĩ ũhoro ũngĩarĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ rĩ na muoe moko rĩ na kwarĩkia kwĩrwo ũguo tũkĩhoya rĩ araririkana
Naikuru ndũĩ nĩ Agĩkũyũ na nĩo mathiĩte mũcemanio wa Uhuru rĩori rũrĩrĩ rwe ruothe rĩrĩa maugire rĩ no gwĩtĩkanĩria twĩtĩkanĩirie tũtiakararirie ana ndiĩ kana nĩ mũthenya ũcio ahoire Uhuru mwenyewe gũkiura nĩ kuonania Ngai arĩ ha Ngai arĩ ha aya mũndũ wĩtagwo Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugire harĩa Kĩndaruma aranjĩra Kamau Geithia wa Gĩcomo ungumania no ũthiĩte na mbere gũtũhatĩrĩria hihi no ũkorwo na rĩendekithia kana formula ĩngĩnina ungumania Kenya undano ĩnine ungumania niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda ingĩenda kwaria ũhoro wa ungumania rĩ nĩ atĩ thirikari nĩwe ĩbĩrĩte ũhoro wa ungumania tondũ andũ arĩa othe magwetagwo na ungumania rĩ gũtirĩ andũ makinyagio igoti-inĩ na makohwo na kuoha mũndũ nĩkuo gũgatũma ungumania ũthire kuoha mũndũ na mũndũ wĩ gatũ ũtekũmakania no na gĩko South Africa nĩ rohire Zuma former president rĩ ndiũĩ gũkũ twĩtigagĩra andũ nĩkĩ aya thengio Mwangi kuma Gĩthũrai thoko ya Mahiga gũcokeria ngatho Mwangi akauga atĩ wa Gĩcomo nĩ ageithio nĩ mũrata wakwa mũno na Roysambu nĩ tũmwendete tondũ ona aga kũhotana ndarĩ atiganĩria andũ a Roysambu thengio Mwangi wa thoko nĩ ndĩmũĩ na nĩ aranjĩrĩte ngũgeithie na nĩma niĩ ta hĩndĩ ĩno ya corona taru CDF nĩrĩ component ya emergency 5% nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwa emergency na mũmbunge witũ ndatũheire nginya barakoa niĩ nĩ ndaheanire barakoa ngĩgũra mĩtũngi ya maĩ nĩ ũndũ wa andũ gwĩsanitize ngĩheana irio na niĩ nditiganagĩria andũ a Roysambu na gĩtũmi kĩanjage kũmatiganĩria tarĩu ndahetwo kura nĩ andũ ngiri hakuhĩ mũgwanja andũ ngiri mũgwanja wa Kang'ethe no ngogĩthũirwo nĩ andũ tondũ ndarĩ namba igĩrĩ na nĩkĩo nĩmagwo nĩ gũtiganĩria andũ acio tondũ nĩ nyonaga nĩ manjigĩte handũ ngoro-inĩ hau nĩ hega thengio he mũndũ wĩtagwo wa Gĩcũngũmwa wa Gĩcũngũmwa nĩ atũgeithia na anjĩra Kamau ĩra wa Gĩcomo ati niĩ ndirĩ na thirĩ wa mũndũ na we akoiga atĩrĩrĩ mwena wa Uhuru ndarĩ mwena wa Ruto nawe ũrauga atĩ Agĩkũyũ magathura Ruto ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa mandĩka SMS anjĩra we ndarĩ mwena ũcio mũrĩ ithuĩ na ithuĩ tũtirauga mwena wa Uhuru president wa bũrũri mwaka ũyũ ũroka 2022 Uhuru ndagakorwo akĩrũgama no ngamaga akĩinũka na Uhuru akĩinũka ithe to mwaka gwakĩgĩa na mũmbunge ũgũthurwo na ithuĩ nĩho tũrauga nĩho tũgacokeria guoko tareke ngũria atĩrĩrĩ wa Gĩcomo no tũjaji Uhuru na njĩra ĩno na tũjaji Ruto na njĩra ĩno na twamathurire marĩ erĩ no tuge atĩ harĩa Jubilee ĩkĩte wega rĩ nĩ Ruto harĩa Jubilee ĩgwĩte rĩ nĩ Uhuru tũtirĩ tũrauga ũguo ithuĩ tũrenda kuga thirikari-inĩ monanagia atĩrĩrĩ ta mũkũngũagĩra mawega inyuĩ ma Jubilee no hoka maũru mũkehutia tũtirĩ ona twatiganĩria Uhuru ithuĩ tugaga Jubilee nĩ ĩrutĩte wĩra ta rĩu Jubilee no ngwĩre gũtirĩ thirikari ĩrutĩte wĩra ta ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Jubilee kuongerera thitima connectivity mabarabara Mwai wa Kĩbakĩ akire bara 2,000 na 500 Jubilee yakĩte barabara 7,000 tũtirĩ handũ tugaga mathĩna atĩ tũtirenda kũnyitanĩra mathĩna no harĩa tugaga nĩ rĩrĩ mũndũ ũyũ wacerire twana tũkĩrwo tume njarĩ ndagĩcoke kwao tũgĩcoke gwitũ aya good kũngĩnyitwo mũndũ mũnene wa UDA na ungumania nĩ mũndũ wĩtagwo Mbũrũ wa University ya Nairobi ũroria kũngĩnyitwo mũndũ mũnene wa UDA na ungumania UDA no ĩreke kĩhoto gĩthingatwo atwarwo igoti-inĩ rĩ UDA itakĩrĩ na thĩna ĩgũkorwo naguo bata nĩ justice yoneke nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩraruta wĩra haya he mũndũ ũngĩ wĩtagwo Bernard Werũ aroria Bernard Werũ ekũrĩa Njoro arauga ũngĩrora tarĩu thirikari ĩno ĩkuo nĩ nĩ ta ya kũgayanwo nĩ president na deputy wake president mwena wake rĩ aheire andũ a bũrũri aingĩ arorire gĩbũrũri akĩgaya mawĩra no Bernard Werũ akauga arora mwena wa Ruto rĩ Ruto aheire andũ a kabira yake mawĩra mũno gũkĩra kũhe bũrũri koguo nĩ kĩonereria kĩa thirikari ya Ruto rĩgakorwo ihana mwaka wa tamu ya mbere nĩguo magayanĩte thirikari nuthu no mwaka wa kerĩ tamu ya kerĩ Uhuru nĩwe wathurire thirikari
ona maite cia bunge kamete cia bunge ngireta Uhuru ragekira ginya andũ a NASA koguo ndũngiuga thirikari nĩ ya kĩrĩa Uhuru nĩwe in control tamu ĩno yake garama ya ũtũũro igũrũ mũno biashara nĩ hutĩtio mũno na nĩ wakĩendekithia economy ihingũrwo tucoke harĩa twarĩ nĩ kĩũria ngonete mũndũ akĩũria ndĩmũririkania atĩ kĩu no wakorwo wacokia no hena andũ maranjĩra atĩrĩrĩ ĩra wagĩcomwo atige kuga ithuĩ Agĩkũyũ eyugĩre hake atĩ wĩyugĩre haku Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa macinani haya wagĩcomwo twarutaga wĩra nake na nĩ mũtongoria wĩkinyeire nĩ mũndũ ũngĩũĩ ũyũ aratwĩra tũrathimwo nĩ tondũ wa ndereti ĩrĩa twĩnayo na arĩ deputy Mayor Lawrence Ngasha kũmũririkana mũrata wakwa mũno Lawrence Ngasha twĩ ndũgũ mũno ndakĩmũgeithia onani Nairobi ĩno mĩonaga atĩa Nairobi nĩ njega no nĩ tũkũrikwaya thirikari twĩcirie makĩria andũ a biacara KRA nĩ njega tondũ nĩ rutaga wĩra mwega wa kuongania magoti no nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya kwĩ njĩra mangĩongania magoti makorwo nĩ mekũraga bũrũri kana wonjoria wa bũrũri ta rĩu he mũthuri na tũkioyaine nake niĩ warĩ na kambuni ya kwendia njohi spirits harĩa Thika yetagwo Kenya Spirits or something KRA kĩhinga tondũ andũ acio mena thĩna wa igoti yahinga njohi ĩrĩa yatũmaga mahinge gĩcoke kĩiywo na ndauga ti mũndũ tũtioyaine koguo ti mũndũ ndĩratetera kũndũ kũu kwandĩkĩtwo andũ 2,000 nĩ mahingire kambuni ĩyo rĩu tũrorete mĩaka 3 rĩu no niĩ ngĩthoma university twĩragwo atĩ angĩkorwo cost ya kuongania igoti nimo thani igoti rĩu ũrongania rĩ ndũraruta wĩra wa gwaka kĩ kabonge tigana narĩo rĩu koguo rĩ kambuni ĩngĩ yetagwo Mastermind yagĩire mathĩna nĩ ũndũ wa KRA njũrie KRA nĩ bacĩrĩre kambuni tondũ mangĩkĩũraga kĩrĩa makamaga rĩ ng'ombe ĩrĩa yakama nĩ ororaga rĩ irio gakĩruta kũrũci marakama matekũmĩtuĩra matekũtuĩra you know tarĩu andũ haha nyama kĩma na kũrĩa kũngĩ andũ nĩ kũhinga marahinga biacara ciao tondũ rĩngĩ nĩ ũrehire mĩrigo na nĩ hĩtũkire inspection ya kũrĩa ũkũgũrĩte indo icio ĩgĩkinya gũkũ ũkerwo indo icio ti njega atĩ nĩ igũthiĩ gũcinwo haya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Mwangi wa Hirarĩ nĩ agĩkũgeithia na arauga nĩ akena ũria wa gĩcomo hihi ũguo mekaga Uhuru rĩ nĩguo mangĩkenda kuona Ruto agĩkwo kwagĩra Uhuru gĩtĩo nĩ Eunice kuma kũrĩa Gĩthogori nĩ mwena wa Rodiani mwenda wa matatũ nĩ atũgeithia rũcinĩ na njĩra uge haku ndũkaugĩre rũrĩrĩ Senator Kĩnyumo wa Gĩcũgũma nĩguo ndĩmwĩtaga arauga we akaigua ũrĩa Uhuru agakorwo akiuga ngwenda ũtirihe na macio ndagweta gĩkũhe ũndũ ũngĩenda gũcokia nĩ ngwenda gũcokia ngatho rũcinĩ rwega njoke njuge ira nĩ kũrarĩ na thogothogo kũrĩa Gĩthũrai andũ a nduthi na security agents nĩ ũndũ wa anake a nduthi kũnyitwo na matiranyitwo na njĩra ya kĩhoto tondũ mũthigari wĩ kũu handũ ha kũnyita mũndũ na mahĩtia mũtware thĩinĩ araikia cuma waya kũgũrũ-inĩ kwa boda ĩgatua waya cia nduthi agacoka rĩu ũkagwa wagwa wĩna injury agakũnyita rĩu no nyende kũmera mahũthĩre njĩra ĩrĩa mabuku-inĩ ya kũnyita andũ macoke mamenye atĩ thigari nĩ ciacenjirie rĩu nĩ service you work with the people na nĩkĩo nginya marerirwo tũikaranagie nao maraheo house allowances nĩgetha tũkomborage nyũmba nao ndũngĩgĩkorwo ũtarĩ na kĩhoto kĩa andũ na tũraikara nawe nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩithe hamwe na nĩgetha mahote gwĩka atĩa na he andũ acio a Gĩthũrai pole he mwanake wao ororagirwo ara itũra rĩa Kahawa West no andũ aya mamatunyaga nduthi ndĩkĩmahe pole ciakwa ngĩcokerie ngatho mwĩroreri wothe na acio moria ciũria nĩ njega na ndĩmere ithuĩ tũtirumaga Uhuru wa Kenyatta Uhuru wa Kenyatta is one of us na nĩ tũmwendete mũno no nĩ tũrauga tondũ nĩ arauma rĩ no mũhaka twĩbange nĩ ũrĩa wonaga mũtumia nĩ ohanda na tondũ no mũhaka
kana kariuma ri ugakigurira nguo ciake cia mwana riu ni twibanga turebanga ni undu wa 2022 Thegi wa Gicomo no uka rege tucira na no gedio ni Bebe Njiro ari kuria Githurai ndageitheka muno asante ucio ni coordinator wa kiama kia UDA kuria Roysambu etagwo Vincent Kamau wa Gicomo na rikajora matuku maingi guko Nairobi ihinda ria miaka ya kinya o 10 netha igire cia rucine Njoroge wa Githiji uka mwena Paul Waiganjo wa Brico Homes umemerekia murihire thutha ucio ni tukorwo na Pastor John Muthoni agitara ciana citu igicoka mathukuru njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire